ate noaririri noaririri we noaririri kore na aremi we noaririri noaririri we noaririri kore na aremi we reke kujitio gani thiini wa tafari ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa Gitau umuthi nderi muthe thiini wa account ya kundu gwitwo Kirinyaga guku ni mwena wa Kutus andu a Kutus geithikai na muthenya wa muthe tukite netha twariririe horo wigi nyanya nyanya eno yitagwo ate yitagwo Ansal F1 eno niyo kihonia kia mathina maria mothe tukoretwo tukigerera arimi aingi gukorwo makiuga ihi kimitire ke ngwire mathina maria twina mo manyanya ni maingi muno twambiriirie na kindu ta muthingitho ugakora ati tiri tu nwanogire nginya production wahanda nyanya ciraciara igiri gutire kindu kingi ciraciara nikio Ansal F1 yukite nigethe hote gukorwo guteithiriria mathina ma mothe ihi ni makorwo marehetwo niki we uturite wiriirie kurima nyanya we urimaga nyanya we uroragia nyanya niriku riu ikara hau uthikiririe nigetha hote kumenya maya na mangi maingi na tondu tutietinda chai na karara reke tuingire ku tumenye uria ukiana hakiri undu ungi twaririe jabu apore gikuburi kiu ni giaku ni wira mwega uria uraruta guku ni riu ri manjita kimiti wa Gitau nawe magwitaga atia matita githaka wa nyingi githaka wa nyingi uciaro na kurerwo no guku kana hihi ni guka riu wetho matho njiarirwo guku na ngarutira wira guku ukarutira wira guku urimi akwa ndambiririe mwaka wa 2013 no thutha wa kugieka ni mbegu ino nera cia guthingitha cia kubea muno cingitira ciara wega ngiukageria risk kwina mbegu njegeretwo Anso kuma 2018 na ndio ndambie kumirima niguo akumagia bingwa ndari maingi na ni mbiaga magetha mega itatu tarithia atiriri no ikorwo hihi ni urimi waku utakinyanĩire haria wagire gukorwo kinyite kana hihi ni makinya maria utagire gukorwo kirima namo wahuthirite hindi iyo ono utonete Ansal F1 ona kodi akinyanĩirie biũ still mbegu yari na challenge tondu iria nyingi ni thingithaga ikaga kumiria mathina ta mai igakorwo ona korwo ni rabewa mai ndiranyotoka na ndiraciara uria kubatie no thutha wa kubanda mumero wa Anso wa nyanya na ya Anso maundu mokire makeiganana niguo ona ngirima gora ndarimaga ukonaga ino nera cinde iringi muciarire nera tunguba ni theru sawa hihi mehaririria ma nyanya ino mundu agirwo kwihaririria atia kwibariria kwa mbegu ina kana ria urabanda nyanya ni kwendaga ukorwo wibaririe ona meciria mbere wite thumu urime uthondeke mikaro wikire thumu weterere nyanya yaku yuke yoka gutire kudire no gutwara mugunda kabada na fertilizer kwina thumu thi nyamu igathie na mbere na hihi thiini wa mehereriria mauri ni njiguaga kuri uhoro wigie kurora okorwo ni tiri tuhure dawa iria ciagiriire nindu wa maybe ni matundu ni kuigua ni tuhuro wa ria ni kuri angi njigua mekuhanda na fertilizer hihi noguo mehaririria ma Ansal F1 kana he njire ngi we kwihariria nayo ya mwanya no nginya wibaririe na mithemba ta ya kubura dawa ni undu wa nematode kabura dawa na nematode ira tireni utemu bandu then nginya obumbire mugunda ni undu wirugi itekarenge no bade na fertilizer na folia ya phosphorus ire na high phosphorus ukabura dawa amona ya magunyu ni undu wa tuta no nginya obure ya tuta ukiambia kubanda mumero kambia guthie na mbere igwa kinya ni horo wa utigithukania wa mbegu imwe nginya iri ingi kana nyanya ino nginya iri ingi hihi ugutigithukania no utigithukanu uigana atia spacing nyanya na nyanya mukaro na mukaro tuthia wiki 3 eno ngene wiki 2 ihinda-ini ta riu riria kuriga kugia na riua inene ri Ansal ni tona ni hotete kwirugamia ikorwo ni nyanya iri ingi wahandaga hau kabereri ni ngiahotire gwitiria korwo ni nyanya ira cia mbere ira turabandaga mbere ndingiikara teno kuona mathina acio mekuma mariua gutena mbura igoka ikabinyirika ni kwaga mai no gakorwo nginya ina kamurimu giatagwo gathuri ikabinya gwikuja mathangu no ino ndina mathina acio ona kwina riua ati umebeo mai maita meri wiki ni mwatigana mathina acio ma gwikuja mathangu na gathuri irio nyanya ino ni ndi na hihi iriaga ki kwina thumu ura twekiririo mbere kwina fertilizer na kwina folia riu irekirwo toni urona kuna andu mararimira ni rita ria 5 twikira fertilizer twikira thutha wa thuku 18
thiku 18 tugekira fertilizer o thiku 14 tugekira fertilizer ruto twikirite rita ria kana wekira fertilizer ugekira mai o warimira ugekira mai tiga o ta umuthi wona ne kura no tira turekirite mai no tondu umuthi ne kura tutinekira mai na nikio kurarimira tugikagira fertilizer igetha ria mbere ukiringithania na nyanya iria wahandaga kau kabere hihi ungiuge yahanaga atia ira mbere ndavandaga ndingiatua mathanduku 10 Anson uguti mathanduku 20 wow double na ni ndungu na nginya kirao kia muico ugakora nyanya irona size njega ya kwendia kirao kia muico thoko ni kindu gia bata muno na hihi no nyende kumenya hihi tuga thoko ni maitho na kuhutia hihi yakinya thoko ri iko ni endagwo ni andu na ni iguragwo na njira ria yagirire kugwa nyanya iyo ni njega na ni umirire uri yagirire ni maundu maingi maguo ma thoko nyanya ino ni kwendeka Anson no ni nditwaraga thoko igwiragwo mugunda ara magiraga gwakwa mathi matwara thoko manjiraga no thirio tukanie na ingi ithondeke nita ku bread tondu ni nyumu kana ukona maraigirire iguru makagura ingi magatop na Anson tondu ni theru ni ndungu na ina shape njega muno ni iracina ni iraguciriria muguri uguo ikoragwo i sawa kila kitu ukumigetha gwa kahinda kaigana atia kuma riria wa mihanda o nginyagia riria ukauga atiriri nyanya iyo ni yarikia kugethwo riu no ndimieheria handa ingi no gethe kuma maita 14 kana mieri 2 na wiki 1 kana mieri 2 tuge mieri 2 ni miega Anson kuma muthenya ura wambia gutua na kumunya miti mieri 2 na wiki 1 ni undu wa ageni ona mundu ungienda guka guthoma na kana mundu ungienda guka kugura nyanya ni muko muhingurite mirango yanyu ni undu wa andu ta acio ungigo no uke guthoma kana tushie ona to nginya uthome ona no njiri o kaundu kageni korwo nditukora twi open ndikigukora mugunda ngukuria no ngugwithie ngwira gukune gwakwa ukwendaga atia mathina aria wona guku njira ndingika atia na mwari una mugwaku unjire nyanya yaku ireka IBCD tugashia tugateithania hihi ni undu wa mundu ungienda guka gukiteithaniria nawe uhoro wigie kurima nyanya ino ona kana ni guthomithia ona kana kurehe ndawa ciake nigetha muhote gukorwo muginyitanira ni kuri aria moka makamwira riu eke tuguthomithie nyanya ino uria wagirwo ko kimirima kuri andu turutanithanagia na mawira ma fertilizer mundu ni oka kwira ukicenjia fertilizer uyu wikire uyu mumera waku no improve niguo na gakwa to nginya wikire guothe no ngumbe ga sample kana kilo 5 ugerie wone kuri andu manda na moka kingi muno almost company ciothe cia ndawa mundu akwenda na product ino na ni njega mathina yorona ungibura no mathire no kageria gucio igwitikira na gucio gikorwa ni njega o tore marakwira namba yakwa ya thimu ni 0725 032 778 endelea na hiyo kazi mzuri unafanya. Yes, ucio etagwo nyingi na riu kumania na haha ndenda tukinyukie imwe kwa imwe nginya mugunda ungi uria tugucemania na murimi ungi nake nigetha tutaririe atiriri hihi urimi wake wa nyanya ukoretwo hana atia tukahutie mutambo ucio turagicoka thutha wa kahinda gatari coho turi o guku chini ya maji.